Mweri wa mwambĩrĩrio o mwaka ukoragwo ri wa kuririkania atumia bata wa gũthũrimwo murimu wa kansa ya njira ya uciari, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria aciari bata wa gũtwara ciana cia airitu gũthecwo njanjo ya HPV. Njanjo ĩno ya HPV nĩ ĩrigagĩrĩria airitu gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia 15 kunyitwo nĩ mũthemba ũyũ wa kansa, na yarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2019, no ministry ya ugima wa mwiri yugite atĩ nĩ ĩkoretwo na ũregani mũnene kuma kũrĩ kanitha. This vaccine is given in 2 doses. The first dose is followed by a second dose 6 months apart. So for the first dose, uptake is about 75%, although for the second dose we see a drop in terms of the uptake to about 36%. Kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩrĩa ministry ya ugima wa mwĩrĩ tũnganĩte nakĩo harĩ ũthecani wa njanjo ĩno nĩ gũkorwo atĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩatuthũkire mĩeri 5 thutha wa kũrugũrio kwa ũheani wa njanjo ĩno. And with COVID-19, we know that our schools were closed. So we had a really huge challenge in terms of vaccinating during the school closure. Kaunti ya Mombasa nĩ ĩmwe ya iria cionanĩtie ũrĩa gũkoretwo na ũritũ wa airitu gũkorwo makiamukira njanjo ĩno, amwe airitu 10,800 no tu mathecetwo ũkĩringithania na muoroto ũrĩa warĩho wa gũtheca airitu 800,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Gladwell Kiarie ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ ũyũ augĩte kansa ĩno ĩmenyekaga kaingĩ na kaingĩ ĩrĩ gĩkĩro gĩa 3 kana gĩa 4, na ũũ nĩ kuuga atĩ hatikoragwo na njĩra ĩngĩ ya gwetha kĩhonia o tiga mũrwaru gwĩkwo chemotherapy. Ona tukinyĩte ũguo wiki ta 3 ũguo mwaka mwerũ nĩ nyonete atumia 15 mena kansa ya cervix, na matumagwo kũrĩ niĩ, especially arĩa mena kansa ihĩtũkĩte hanini atĩ ndĩngĩthĩnjwo, ĩkũnid kũheo dawa ya chemotherapy na kĩndũ twĩtaga radiotherapy kana gũcinwo. Kũringana na mũtaaramu ũyũ nĩ gũkoragwo na wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka aciari aingĩ atĩ njanjo ĩno nĩ ya gũbanga uciari, no ningĩ Gladwell akauga ũyũ nĩ ũndũ ũtakoragwo na mũthingi, na ningĩ akahinyĩrĩria aciari gũtigĩrĩra airitu ao nĩ maheo njanjo hatarĩ na guoya. No wĩta mũciari ũngĩ take responsibility ũtware mwana ũcio vaccine, you prevent that infection. Njanjo ya HPV ĩthecagwo kairitu gatarĩ karambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ. Hihi mũndũ ũrĩkĩtie kuonana kĩmwĩrĩ no amũkĩre njanjo ĩno? Atumia arĩa mĩaka 26 until 45 kaingĩ recommendation nĩ wĩkwo pap smear kana wĩna HPV. Wakorwo tarĩ ũgathecwo cindano. Ũngĩkorwo rĩrĩ he andũ still my insistor nĩ mekwenda gũthecwo, it may reduce the activity ya virus and therefore the development of cancer of the cervix. Dariri cia kansa ya njira ya uciari ciukaga na njira citiganĩte ta ũrĩa Gladwell aratarĩria. Mũtumia akanjia kũigua na ruo kana discomfort njira yake ya uciari. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩkaga nĩ atĩ ona gatagatĩ kau ka thakame no agĩe discharge, rĩmwe nungaga ũru kana maĩ maraitĩka atamenyerete na atariona. Kaũndũ karĩa gekĩkaga nĩ atĩ monana na mũthuri wake rĩmwe nĩ hakoragwo hena ruo. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ARC wonanĩtie oro mwaka atumia matanyihĩire 5,000 nĩo monekaga na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya uciari, na harĩ aya 3,000 nĩ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ. Ũguo harĩ bata wa airitu gũthũrimwo na gũthecwo njanjo ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.